Riboti cia Kenya gukuira mabũrũri-inĩ ma Arabu ironekana itigũthiraga na ihenya, makaya kuma ituri ngũrani cia bũrũri magĩthiĩ na mbere na kũiguĩka kumana na mĩtangĩko na ikuũ iria ithiĩte na mbere na gũtũnga Kenya arĩa maumagarire bũrũri-inĩ wa ũgeni marĩ na nyota ya kũgacĩrithia mũtũrĩre wao na ya andũ wao. Bamiri ya Hannah Njeri kuma itura rĩa Elementaita gicigo mbunge kia Gilgil kauti ya Naikuru niyo ya ica ikuhĩ gũtũngwo nĩ mũtino ũyũ thutha wa Njeri ũrĩa waumagarire mweri wa kanana mwaka wa 2021 kwĩrĩkana gũkuĩra wabici-inĩ cia deportation center bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia makiria ma ciumia ithatũ hĩtũku rĩu. Akua makĩrwo arĩa marĩ ku deportation marĩ riboti yonde kaume nja na so monire family gũtũra yathaga mũndũ wao na nĩ akuire. So magũtũra mamwethaga na matigwe makamuona hau no marutire itu makira mũirĩtu ũcio ethe family ciao nĩguo matigethe mũndũ na mũndũ nĩ akuire tene. So hau niho mũirĩtu ũcio akĩnjeretheire akĩnjĩra ũrĩa akĩrirwo atĩ nĩ kũra makũra kuma ngoroba igũrũ. Kuringana na muthuri wa Njeri niwe Jackson Karanja makoretwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe makĩaranĩria mutumia wake hatarĩ mũhĩnga oro nginyagia matukũ ma mũthia mweri mũhĩtũku rĩrĩa amũmenyithirie mĩtangĩko ĩrĩa aragerera na itanya rĩa kũhũndũrwo na mũciĩ hamwe na aruna ake. Akĩnjĩra gũkũ mathaa nĩ maingĩhire mũno na kona nyone mbeca at least ingĩhota kwaria nao menye ingĩkĩrĩhĩra ndege njoke Kenya njuke njikare na ciana ciakwa kũu. Onoko ngũka itarĩ na mbeca tondũ mathĩna marĩa megũkũ nĩ maingĩhire mũno ona nderagwo tigwo kũrĩ. Karanja nĩ atarĩirie thimũ ya mũthia ĩrĩa maranĩirie na mutumia wake arĩ deportation center akĩenda atũmĩrwo mbeca cia kũmũteithĩrĩria gũcoka na mũciĩ ũhoti ũrĩa Karanja atarĩ na thutha wa kũrĩkia mĩario ĩno thikũ igĩrĩ thutha ũcio riboti cia gĩkuũ kĩa Njeri ikimakinyĩra. Ndangĩria gũbuatĩrĩra na rĩu akĩnjĩra rĩu ũguo akuire akua tondũ na agency ĩrĩa yarĩ kũu nĩ yahingĩtwo ũguo kũbidi wethe kuma 700,000 nginya milioni 1 ya kũrehe mweri Kenya. Kuma tarĩki 19 mweri wa kanana mwaka ũyũ rĩrĩa Karanja amenyithirio ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mutumia wake arauga akoretwo thabarĩ-inĩ wabici-inĩ ngũrani cia ũbarũthi mĩhang'o ĩrĩa arauga ĩritũhĩtio makĩria nĩ kũhingwo gwa kambuni iria ciatwarire Njeri bũrũri wa Saudi Arabia. Batiĩ gũkorwo ngĩethambia 500,000 nginya kuma 500,000 nginya 500 kũrehe mweri nginya Jomo Kenyatta airport na bado na kuma Jomo Kenyatta kũrĩ ona coast ĩngĩ ya kuma kũmũrehe Naikuru na watho utathe tũtingĩgate momboreci ofio tugete mutumia wakwa gathikwo tarĩngĩ mũthenya fulani tarwo tũtizona nginya mwĩrĩ we mwene. Rĩu family ĩno nĩ ĩkairie andũ wendi mwega o ũndũ ũmwe na thirikari kũmateithĩrĩria kũrehe mwĩrĩ wa Njeri na mũciĩ nĩguo ahurũkio. No nĩ tũranyitire ũhoro na gũthitũka kũnene Hannah Njeri nĩ arakuĩrĩire bũrũri wa nanja. Rĩu tũrahoya andũ a wendi mwega kana thirikari ya Kenya tũteithĩrĩrie kũrehe mwĩrĩ ũyũ Kenya nĩgetha tũhote kuona mwĩrĩ nĩguo ũyũ ciana ciake cione mwĩrĩ nĩguo ũyũ nĩgetha tũhote gũthika. Tũtingĩtĩkia mwĩrĩ ũcio ũngĩikara na kũu tũtingĩtĩkia atĩ Hannah Njeri nĩ akuĩte. Ũngĩenda kwaranĩria na family ĩno no ũhũthĩre thimũ namba 0703 377 841 0703 377 841 waranĩrie na Jackson Karanja. Ngĩribotera Kameme TV kuma itura rĩa Elementaita gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kauti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.